ndakwĩgiria mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩno ya ciana cia Ngai na ũteti. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia gĩkĩ gĩothe na nĩ tũkamĩrĩkĩrĩria rũciũ. Ndĩna mana ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie agakũmĩrĩria na agagwĩkĩra hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro ũrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda ciana ciake ciĩkue maũndũ-inĩ ma ũteti. Ũteti ũhanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa tũrĩ na ithuĩ tũrĩ citizens kana raia a bũrũri ũcio, na nĩ kũrĩ na expectation Ngai akoragwo nacio cia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkua gwakinya maũndũ ma ũteti. Ngai angĩrotũteithia tũririkane ĩno nĩ season ya kũhanda na no tũkagetha, na tũririkane ũrĩa tũronire mũthenya wa ira atĩ ũngĩteithia Ngai kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũrahĩtũkĩra through nake Ngai nĩ agakũririkana. Aciarithania a Misiri maigire matikũraga twana onokorwo Firaũni nĩ endaga tũragwo. Ndiramenya candidate waku nĩ atĩa angĩenda wĩke ũtaringanĩte kana mĩario ĩrĩa araria kana propaganda iria ara spread. No ũrũgame ũhana ta mwana wa Ngai uge ndigwĩka ũguo onokorwo nĩguo mũndũ ũrĩa anũmĩrĩire arenda. Nĩ ngũteithia Ngai na reke ngwĩre ta ũrĩa Ngai ateithirie aciarithania a Misiri onake Ngai nĩ egũkũririkana tondũ Ngai nĩ atĩaga arĩa mamũtĩa. Mũthĩrĩra tuone atĩrĩrĩ atĩ kĩhinda-inĩ gĩothe rĩrĩa andũ marainamĩrĩra mĩhianano kana rĩrĩa andũ meherera ũma wa Ngai, Ngai nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga matigari. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ God's remnant. Ngai nĩ akoragwo na andũ maugaga niĩ ndikũinamĩrĩra mũhianano, niĩ ndigwĩka ũndũ mũna, na makarũgamana na Ngai. Ngũririkanaga hĩndĩ mũnabii warĩ hinya mũno wetagwo Elija athire kwĩ Ngai akĩra Ngai tarora moragĩte anabii aku othe nĩ marahoya mĩhianano, nĩ magũtiganĩirie niĩ wika no niĩ nũgamĩte. Na wakinya handũ wacũthĩrĩria tide especially kĩhinda gĩkĩ gĩa siasa, mĩario ĩrĩa andũ mararia na posting iria irekwo, njino iria andũ maracimĩrana nacio, ũgakinya handũ ũkarigwo Mwathani karĩ o niĩ wika, karĩ o niĩ ndĩrarũgama na ma yaku. Ũgakinya handũ ũkera Mwathani karĩ o niĩ ndĩratetera mwena mũna, karĩ o niĩ ndĩna opinion ĩno. Ndĩ haha nĩgetha ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa generation ciothe Ngai nĩ akoragwo na matigari. Ngai erire Elija akĩmwĩra aca nĩ ndĩramenya ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno kũrĩ we. Israeli othe marahoya Baali, marahoya mĩhianano, anabii mahana tawe nĩ kũragwo maroragwo, andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ kũhuka marahuka. No reke ngwĩre Elija ona kũhana ũguo niĩ nĩ ndĩigĩire andũ anabii angĩ 7,000 matarĩ mahoya Baali, na ndĩ haha ngũmĩrĩrie ngwĩre ndũrĩ wika. Ũngĩchusi kũrũgama na maya Ngai, ũchusi kwaga gũtuĩka corrupt, ũchusi kwaga kwaria mĩario mũru kana gũ spread rumors itarĩ founded, ũchusi kwaga kũhĩtia andũ arĩa angĩ tondũ nĩ mara support mwena mũna kana kĩama kĩna, ndĩ haha ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ Ngai arĩ ona matigari, na no ũchusi gũtuĩka matigari thĩinĩ wa gwĩtigĩra Ngai, uge nĩ ngũrũgama na Ngai ona angĩkorwo ĩno nĩyo move, nĩguo andũ mahana ĩndĩ wĩ kũndũ kũrĩ ũhoro wa ma ona ndũrendekana, kwanja ũngĩgweta mũndũ mũna wahota kuonekana ta wĩna thĩna, no ũrũgame ũhana ta matigari ma Ngai. Ngai erire Elija akĩmwĩra ndũkamake Elija, nĩ ndĩramenya ũrona ta wĩ wika, ona nĩ wora warora ũrona ta wĩ wika, ũrona ta ũrarũa wĩ wika, no wĩ ũra contribute maũndũ marĩa positive thĩinĩ wa debate ĩyo. No ndĩ haha ngũmĩrĩrie ngwĩre ndũrĩ wika Elija, ndĩ hamwe nawe, na reke ngwĩre ona angĩkorwo gũtirĩ andũ angĩ wĩna Ngai you will always be the majority. Okorwo nĩ harĩ ũritũ gĩrĩ gũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ũtungata witũ kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ atĩ at any given time twĩ mwena wa Ngai, tũtirĩ mwena wa andũ arĩa angĩ. Tũtira support candidate kana B onokorwo nĩ tũgathurana, ithuĩ tũrĩ mwena wa Ngai, twĩ mwena wa kũrũgama na ũhoro ũrĩa wa ma, twĩ mwena wa kũrũgama na ũrĩa tũngĩteithia na tũrehithĩrie Ngai ũgoci. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ ibuku rĩa Mathayo, ici nĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesũ, Mathayo 10 mũraini wa 22, andũ othe nĩ makamũmena nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya mũthia nĩ akahonoka.
ndenda gukumiriria ukiriririe thie na mbere kwikira hinya thie na mbere kwiyumiriria ndugatuike corrupt tondu andu aria angi ni ma corrupt ndukambiririe gucinurana tondu andu aria angi ni maracinurana ndukambiririe kwaria uru tondu andu aria angi ni mararia uru ndugacenjie musimamo angikorwo ni uhoete na Ngai agakwira rugama haha tondu andu aingi matire hamwe nawe uria ugakiririria kinya ndagika ya mwisho uria ukurugama ta matigari ma Ngai Ngai ni akamuhonokia twina responsibility ya kurugama na Ngai kihinda giki turahitukira kinya riria tugathurana twina responsibility ya kurugama na maya Ngai twina responsibility ya gutetera Ngai na reke ngwire toria maandiko megutwira uria ugaconokera Ngai nake ni akamuconokera no tungirugama na maya Ngai kahinda gaka turahitukira nake Ngai ni akarugama na ithuĩ tutiũĩ what the future holds no ni turamenya ati kinya future yo Ngai witu ni agakorwo ri hamwe na ithuĩ na no agatuteithia ni agaturuirira na ni agatuhotanira tondu kurathimwo ni aria matuite Jehova mwihoko wao reke tuhoe ni twagucokeria ngatho indo wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiria kiugo gya kumuthenya wa umuthi na waturirikania ati aria makarugama kinya ndagika ya mwisho acio nio makahonoka na ndirahwera my brother na my sister especially giciconi giki turahitukira giciconi gia siasa andu mokaga na magatake sides na matake sides makajia kunyarara andu aria angi makajia kwaria miario muru makajia gwika posting igiconorithia kana inginyararithia andu aria angi no waturirikania ati uri ona matigari mwathani ni kuri andu mekurugama na maya kiugo giaku ni kuri andu meguchoose guguteithia ni kuri andu mekurugama nawe tondu ni moyo we nducenjagia season ni cio kaga na ikahituka ona politics cio na ikahituka no we nducenjagia we ukoragwo uria wari kuma kiambiriria kinya muthia gituteithie kurugama na mayaku mwathani tuteithie gutuika matigari maku tuteithie guguteithia thini wa maundu maria tugwika na nigetha ngumunogoci ituike ciaku ni twaguteana ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gututongoria tukirekereria topic ino muthenya wa rucio gakorwo ri hamwe na ithuĩ ona ni thengi ni undu wa maundu maria turutite na wega uria utukinyeirie ni twaguteana ni twagucokeria ngatho rathima my brother no rathima my sister mwathani rathima mawira mao rathima family ciao rathima motungata mao ona biashara ciao na maundu maria marakwihokera tuika wa kumagaciria to ni maguteithĩtie mwathani ona we mateithie ni twaguteana twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetikia amen amen Ngai amurathime na mwike wega ciana cia Ngai ni ndacokia ngatho Patrick Mburu wikirathimo onawe ni ngenaga muno ni undu wa kunyitanira hamwe nani rugama na Ngai na reke ngwire Ngai ni ari rugamaga hamwe nawe Peter Njoroge ni ndakena ni gukuona Ngai akurathime na gwike wega ihoya ria kuraiga may God give us wisdom to do the right thing without any fear or emotions ni tu choose guteithia Ngai kihinda giki gia politics na reke ngwire Ngai ni ari tuteithia mutirie thayo ni ndimwendete na nindacokia ngatho ni undu wa ngwataniro yanyu ona ni undu wa message cianyu Ngai wa moyo amurathime na mutuge mugie na wikendi ino hotani na mweri wa April utuike mweri wa kurathimwo muthereme Ngai amwararamirie mihaka na gwega wake no tugi wake ituike cia kumukinyira na dream iria winayo ya mwaka uyu Ngai agirwambiriria kumihingia mweri-ini uyu wa April ni ndakurathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu asante sana rathimo muno ni Ngai